Murari wa Kikuyu Vibes wakiona haha ndina njamba igiri cia Ugikuyu na ni njamba biũ tondu cianyita maiki ino uti undu citahotaga na ni no the ne makoma control crowd na koguo muthenya umuthi ndina mundu gwitwo MC Stew kana ngenda gitoero na ndina mundu witagwo Kogi Kashapena na koguo muthenya umuthi ndenda gukorwo ngima host mariri ni MC Amugithi na menye riu ri hari ithe wori ongi Mr Kogi kwero atia kwena atia munene wega biũ gutirigaine man tokwita ngima ino na ndakera muno ni kuona Kikuyu Vibe is now out of Roko tuthiete international. Thank you. Ndurenda tondu na show kuria kondo gwetagwo Khartoum Sudan. Riu ngiuma ngakora Kikuyu Vibe. No nginya tondu reke ngwire no nginya timu ino korwo no ndukombeire kurikuruta andu Khartoum the South Sudan kuria Sudan. That's good. Muno ndina mundu gwitwo Gitoero korote jamba utire na kauru baba matuko maingi tokuhora tutirigaine na wanjurio ndariga gukari gani ndio komani togwetha mutu akire gwega na ithu tukire gukuhita ithu no turahita hitai twina the senior huyu ni the senior ni yes ndwambirire na senior utu yatire muthenya umuthi twina ndume ya ithaka no before ri mundu gwitwo Gitoero ri ni junior wewe senior industry ri ukoretwo miaka igana reke njuge andu ayo othe yani aria mokite thutha wakwa no njuge nimewatanguria na tondu ngoretwo ku almost now 7 to 8 years GMC which ndewoyaga tita wira is a passion no njita microphone na tikurihwo ndirarihwo no nyume yathie Nyeri o njugue ndagia na undu ucio wa kwaria nayo because I love the job na ndawenda ugacoka kahe mbeca mundu ta Gitoero ari haha ri ndamenya you have played a role maybe in mentorship mundu gwitwo Gitoero thogu ari haha ri ungenda kuga atia uhoro wa mundu gwitwo MC Kogi probably ana comment hado reke njuge I think Kogi is one of the best person gutire mundu tagiruthania wira na Kogi cause Kogi ni mundu uria ona mwathi nake event ini no ya Mugithire Kogi ndagagukuneka ona ngiuka kore ringi ni Gitoero we event ini ndokaga tondu niwe wanakorwo senior kana niwe senior ate okia gukunike nio kana agakwira Gitoero tondu niwe wikuo ukwenda tuteithie ha nguteithie ha kana reke njike uguo tondu niwe microphone ini reke njite muini umwe we uthie na mbere na ninyona ngite incidents igire taru heira bugire tuthiete nake ona gakora tu MC turiri no gakora ni arandigira wira ucio akanjira Gitoero hura wira ucio reke njuge ni mundu gutire mundu takuruthania wira na Kogi kona mundu tekwata kuruthania wira na Kogi ri ena gathina ugo ni wega na nega legends mako makionia gaciro kaundu undu ucio ngingenda kumenya ri ni kurari na mundu rugite ati my MC tino nginya nganigetha muheane show makiri hari mbeu nini na iretu tino nginya ngamwike maundu maigana onogu undu ucio no iguite na rumors icio ngicio yate na ndaiguire na korwo hari my MC mekaga uguo wa mbere ni mitugo miuru na ti wega wira ni fatara kiru getagwo discipline kuga atiriri we hau urire he mundu wari ho mbere na ndugakorwo horo ucio he no ngiwaikarira handu hau so ngituika we uriheanaga chance ni tondu wa goodies ni ukorwo ukihinyereria talent nyingi muno tondu ti andu othe mangihota kuofa ofeo ya kwihotha nigetha muone chance so if there are those who are doing that ni ngenda kumera mitugo yo timega na matige reke murute wira na passion na marikie kuruta wira wega ciiko ciao no ikamauma thutha yes ni cigo njega mundu gwitwo Gitoero ri no njenda gukorwo ukimenya uhotete kurutithania atia na artist othe a gospel a Mugithi yani ni nguonete magogona maingi how you be able to maneuver all this na ukiuga ni wira kana ni favor reke tuge atiriri tietere kuria ni DMC uria mwega muno na ti kuria atiri kuria njie kuruta wira uyu muno toguo Kogiiga wira ukindu kia mbere ni passion ungioya microphone ino wina bata wa kuga ni mbia ndungikinya hari urenda gukinya ndio njui Kogi ni witness ni tuthia mawira ringi ona ugathie no karuta wira toho kana ona ringi ugathie no kahiurio no ndu uri ukoragwo ho kurithania wira na ini aya ri kindu kia mbere ni wambe umenye tuge for example ko nita we muini Kikuyu Vibes menye Kikuyu Vibes ni ari temper na controlagwo Kikuyu Vibes menye Kikuyu Vibes arakara aragirio rira Kikuyu Vibes emurakaru aikaraga atia ungimenya kuhota ku differentiate umenya Kikuyu Vibes emukenu na emurakaru ni guikara wega taru no go example ya ini aria tukoragwo nao ni ukoraga ringi go example ya muini utarakaraga tungigweta Samido no mukore ngari ne yake umuthimire haraihu uguo iha wone Samido kuringana no guikarite ndari sawa reke nyambe ndigae nake ni nguka gwika atia kumwariria yes na ni hendaga ringi ugathio na urutira mundu wira ri tiga kuigua hinya guthie kumuria atiri wira ucio uma atia ni ho ngenda hata yana thie wega tuongerere
na muini wekaga oguo ri Njagi ni eraga mundu John Njagi ni akwiraga haha tina thio na hathio muini mundu ungi utaga kwira mundu ni mundu witagwo na ni manager mundu witagwo Marite ungikana ndu ucio na witikire kwirwo taru ni ingithie ndute wira ona ringi ko kia ngore ne njira hi gitoero handu hau ugwikite oguo next time ri taheke oguo niguo andu makuruaga no ngikenda wega thiini wa industry ona haria hothe ararutira wira ndukanetikire gutuika perfect ona kenega riria urerwo atiriri riria urakoso riria urerwo atiriri Kikuyu Vibes gofi no tika komikire unge hau ni ho oranagi yes no njende riri mundu witwo Kogere no njende ukorwo ugitwira industry ukoretwo for a while. Are you planning probably to do rameno akirugama uri senator ni uraigua ta urenda kurugama center kana ni uraigua togoto atwala MC oya gwiri atiriri what drives me through this job is passion regardless of what, and I remember there are people who have before me Tabuta Karogo Athang'wa the senator of Kiambu agwa politics re ni athire gukena agika show yetagwo country ya country music na ugakora mundu ucio away from mundu ucio tondu this is a kaundu kangi gokaga kuma hari undu uria main is another option tikuga tondu ndira gite gia senatari ni ngutiganiria maundu maya na toria gitawira uga atiriri industry no yathura mundu kwiyenda yathura ngoro yaku ikorwo ye mundu wa kunyitia yenda gukahinguka no to nginya tuike igongona yothe ni koge MC to nginya tuike ni gitowero MC giaga na chance ya kureka mundu ucio aka exploit talent yake ageka kaundu kau kangi ya tukorwo twina thuna tukwa muthe mundu witowero we are celebrating mundu witwa Ithaka kila launch rwimbo rweru ni rwimbo rwekwendete muno wa Ithaka wa Jeni rwimbo rwa Ithaka nyendete muno ni karaiko kenjuga ni karaiko no nginya tuhutirie ati thina muingi ni wa andu aria matahuthagira karaiko no nako ndikagucie na ni nguthie gukoma we hauna nyota wewe wewe nyota shika mic mundu witwo Kogere what do you expect video ya mundu witwo Ithaka wa Jeni re expectations ciaku re cihana atia one expectations ciakwa iria director ni atiriri ni tukoretwo tukiona videos kirutwo na nyimbo ikarutwo na bado makaya na critics nyingi my criticize okorwo matamitete quality what I expect ado Karaiko Master ni mundu wa riu ri mundu digitalized ri mundu ini makere one of it ni ate ni ndira expect kindu gigwitwo quality ya video ikorwo iguru then composition ya nyimbo ru ri rukorwo ru iguru one Waithaka nä twakena nyimbo cia rejects nyimbo cina motaro na nyimbo evergreen rwimbo rwinetwo 1980 na thaa ici no rwimbo green rwimbo rwinetwo nako 1960 no rwimbo rwe green ko ndira expect Karaiko ukorwo ainite nyimbo icio na the moment ni egu compose kindu kiega acoke atuhe quality ya video that is what I'm waiting ukorwo ngiona muthe MC Gitoero ndenda ukorwo gicokeria macambiki aku ngatho no mere ngikorwo wina wira ri mangikuona atia wa mbere ni kwamba gucokia ngatho kuri aini othe aria ni maheaga wira na andu aria mani trustagira mawira-ini mao tondu ti undu wa kawaida ringi no mathina mone MC ungi na kuna marehe no makani trustira wira wao nyambe ndimacokeria ngatho aini othe a mugithi andu acio angi ni mafans aitu aria matu supportaga ithu tutama MC na mundu wa nivoteire he mugithi MC of the year 2024 ocio onacio ndingiriganwo ni kumacokeria ngatho na ndimere ni tumendete muno na matikana igue hinya wa gutwira haria twahitia we are always tukoragwo twirinde to be corrected muone handu twahitia tutama MC ukai mutwire no ti guthie gwika atia kugira na kou taithio twiranaga na kogi hia ungikire o handu ungikire oguo no anyita oguo tumendete muno nao mafans aitu mathina mbere na gusupport aini aitu tondu aitugaga aini aitu nio mathaga maitu na Kikuyu Vibes ngai amurathime thengi muno mundu witwo Koge cokeria macambiki aku ngatho no kimere haria ku Kin Kiambu Road ri niho mangigukora very good we fan wakwa na we wendete kiria njikaga na uria njugaga ngikuhera ngai akuhe mbeca nyingi piu acoke akuhe gima mwega wa mwiri nigetha ukahota gutubuata na uga kuria turi na nigetha hindi iri ingi waigua hena handu Koge mari ugoka ukenete na andu othe mari makwirire matura ma Rwaka kundu gwitagwo ria Bai Ndigwa Nduberi Sigona kuu guothe somanagia haria Kiambu town handu etagwo Kukin is a modernized
club ya kĩrĩu tuinaga kila kitu, tukaina reggae, tukaina mugithi na tukaina urban tone ciothe, na nĩ ũranjũrĩre mbona nyendete rwa ithaka nĩkĩ nĩ ho ngũka nĩgetha ũrekereria tũhutĩrie ũkĩrĩkĩrĩria reke rũkĩandaha maitho makwa na no wega one ona kamando gake igire we Ngai wombire nyama rĩ ũgĩtũmĩra kanywaji na ũgĩtũmĩra andũ aya rĩ we nĩwe tũgũtũrĩra aya one kĩrĩa nyendeire wa ithaka ona ti nyĩmbo ciake nyendete wa ithaka nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe wa nyĩmbo iria ainaga agacihe riri wa kĩrĩu tũrĩ rwĩmbo rũngĩinwo nĩ mũndũ wa rũinĩtwo mwaka wa 80s ndũngĩhũrwo na rhythm ĩyo rĩ mũndũ wa 2000 mũndũ wa 90s mandangĩigua cama wa rwĩmbo rũu wa ithaka akarehe na ngita tũrĩ rwĩmbo ainaga akaina atĩrĩrĩ marũa makwa irimũ nĩ ndera manyitire ndũmĩrĩri ya kĩeha wa mbere ũrandĩkĩte ũkaiga na